Ndakogeithia murori wakwa wacha ngunyitogani thini wa Thabari ya muthenya umuthi ya guikara thi na gwiciria muria muturo wa mundu ukoragwo hana. Nije tongo wa Karanja MC mubui wa mbere ya mariguga kwamukira thini wa Ngugi wa Karanja MC new chapter. Ino ni channel ria twagiri nayo hindi atwatete YouTube channel itu na tukiwa ni tukugia na handu turikaraga thi tukarairio guo backup channel ni tondu ti uru gukona na nyingi nigetha tutako ukiaria maundu ngurani. Nigenagira mwathani tondu wa kunjiguira tha tondu mwathani andeithitie muno na akandeithia na njira nyingi muno na nikio muigua ngiuga ndi champion ya uhoro uyu mwega tondu nie ndi product ya mahoya na ndi product ya kuyoka Ngai ndi product ya gukorwo ngithaitha Ngai nigetha hingure mirango tondu njira cia Ngai na cia mundu itihanaine. Koguo eko ni watugana ni Thabari Ngugi wa Karanja MC na ni turi channel nene muno ita Ngugi wa Karanja MC TV itagwo the Murio family kutwaragiria maundu tuhea mundu opportunity ya kwiyaria na akahena rugano rwake na tugota korwo tugiteithia miture andu ingi muno tora kungihoteka ni undu wa ugoci wa ritwa ria mwathani. No ni ngwenda kumiria mundu ratwira muthenya umuthi ngwire ati Ngai ni ari njira ciake iria haragiria mundu na nie Ngai nigetha aharirie thiini wa wira uria ndutaga muthenya umuthi Ngai ni andeithitie muno na kundwara na kunduta nigetha nduke kiria gendaga nindikite kumenya thiini wa muturire ri ati Ngai angioka gugutua kiria we endaga ni ari process iria ya kugeragiria Ngai ti ta mundu by the way you need to understand that na ni hari ngurani ya Ngai na saitani kana ngoma kuringana ungihota kuga Ngai ri nigetha akuhe kindu ri amba gutwara process excuse me akuruta agutwara akuhuthira agutwarithia uguo nigetha ekire character thiini waku nigetha kiu arenda gugagutua nigetha angigagutua ndukanathie kumuconora. Koguo Ngai ri ni atikaga process ya kubuild mundu nigetha amutu kiu wendaga na njui neyo ngurani ya Ngai na ngoma. Ngoma ri aba kunengera kindu agacoka akwira thogora ya kindu kiu aragwitia nino nikio na andu atwendete ikeno ugeraga ikeno nyingi muno then ugacoka kuriha cost thutha. No Ngai nigetha akuhe kiria we arenda aba gutwara process na if you take a good example Ngai nigetha oke gutua mundu gwitwa Daudi muthamaki ri ambite kumutwara weru-ini akamutwara weru-ini akamuruta guikara kuu akamuruta kuraga nduba akamuruta gutuka murithi wa andu tondu muthenya umwe Ngai ni amenyaga ni agoka kumutua murithi wa andu. So Ngai nigetha oke agutwiri kindu ri amba gutwara process Ngai nigetha atwe Jesu atanambiria ministry yake ri roho wa Ngai wa mutwarire weru-ini agiikara weru-ini for a long time matuko 40 nigetha oke ambirie ministry tondu Ngai amba kuhariria mundu nigetha oke agukorwo akiruta no horo wingie gweterera Ngai tikuo gweterera mundu gweterera Ngai na gweterera mundu icio ni ndo ngurani na hau niho andu tukoragwo tukiurira tondu uhoro wa gweterera Ngai ndukoragwo windu muhuthu muno. Ni ngurikanaga ngikuega ga story ria ndaiguire ni ngwenda kwambia ndathomire wira wa Utangathi na thi guthomera wira wa Utangathi ndamenyaga ndambite go fast na ngahoya Ngai ngira Ngai aikono njite thiini wa ministry no ya gutuika mutangathi unyonie science na ndio ukakwira horo wigi kwira Ngai akuonie science nigetha kuonekana muri hamwe nake na Ngai akinyonia science ati nejitite thiini wa industry no ya communication na akinyonie ne fati ukorwo thiini wa media. Koguo ri ngithii ngithomera media na ndathomera media ndarikia media ngetha attachment kameme ngetha attachment inoro ngiaga tondu no maita maingire mwe ringi utena ma connection utena kiria kingiri ngihota ukorwo kwaga ugikinya kundu kugu uguo. But God has his sense of humor. Hena mwanake tothoma nake akijira yihi murangane kuri radio itagwo Radio Maria akijurika akini request kana no njitikire guthie kuu uguo nyone studio ire koragwo hana na nyone kana nyone attachment na ngithi attachment ndathi attachment kuu uguo ndarikia meri 3 Radio Maria ri makijira tondu no arikia ri attachment ri tutikwamba gukwandika thi story tutina wira no tukuhe opportunity ya guthie na mbere na go volunteer. We can give you an opportunity ya guthie na mbere na go volunteer. Riu ri ni gwitu gicagi ri ndoimite gwitu gicagi ni tondu wa thina uria wari kuo o turamaita maingi juga hati gwitu tuciaritwo turiigana turi 5 twaciro turi 5 ri ni ri ndi wa gatano na no ndagi na opportunity tu ya guthie na mbere na guthoma koguo ri gwitu ni kurimia ndarimagia gicagi itanoka guthomera wira wa Utangathi tondu ndaikarire mwaka umwe tu ngirimagia mafuti kwene ngirimagia nginya here ndokire gwitikia Ngai na ngimwitikie na ngoro yakwa yothe na ngimenya Ngai ni acenjagia mutwe. Koguo ndaina option igiri either ni volunteer kwa Radio Maria kana njoke gicagi ni ura ndekire ri ndachuzire kwa gucoka gicagi thi na mbere na go volunteer kwa Radio Maria ona itekurwo ciringi ore nemwe na niho ndingi muno turagira handu ha guikara idle
no uhuthire muturire waku kuheana services kundu onogo ndukurihwo aikorwo wi ndagitari handu ha guikara muciri thiini wa thibitari iyo wambiririe guteithiriria aikorwo thomire wira wa warimu ri thii tu local school na tondu wina maratathi ri thii wambiririe handu ha guikara indo thii wambiririe guthomithia okothire urutite ri thii wiikie handu ha guikara uguo no urangini experience nigetha experience iyo ni ukamihuthira thiini wa kuruta wira handu ha guikara idle tondu we ni ati idle mind is devil's workshop ninge decide guikara kwa Radio Maria na ndari decide guikara kwa Radio Maria volunteer I know need ndagera ihinda ngai ana ni train in a very painful way ta hinda ndana korwo ndi kwa Radio Maria ndirarihwo na ndi mutangathi ndaruta wira kuma Monday to Saturday na ndi kundu Murang'a kundu itoikaine ni mundu kundu itoi andu itu kundu itamenyete ninge kwa ndi kundu ta kuu uguo riu ngikiambiria volunteer mwaka wa mbere ugithira ongethaga wira rimwe ndori attachment kameme na inoro na kuria kungi guothe no ndirona and sometimes rimwe ukararira rimwe ukaga irio tondu rimwe andu ni mararigwa ati wi mutangathi uhana ati uriga wi mutangathi na ndui na gya kurira ndui na gya kunywa all that process ngikara mwaka wa mbere ngikara mwaka wa keri ngikara mwaka wa gatatu ngikara mwaka wa kana nda volunteer kwa Radio Maria mwaka ugi na ugi miaka mugwanja itekurwo ciringiro naki kwena mundu ungijuria atiriri wariaga kim it is only God who can explain that to rimwe ni uguthina guku karie na rimwe ukaria guku twariaga miru imwe rimwe ni ukwaga Saturday ugathi ugataima kundu kuria kwina mohiki ugathi ukaria ku mohiki-ini kanitha-ini rimwe Sunday twathia promotions ya Radio Maria ugathi ukaria ku promotion-ini ku uguo yani ndwaga irio ona waga umuthi ukaria ruci waga umuthi ukaga muci na ihinda riu ni ndeithirie muno tondu ndatikire time ya guthoma kiugo kia Ngai na kumenya Ngai na murutire wake wa wira ngimenya Ngai na murutire wake wa wira miaka-ini no mugwanja na Ngai miaka mugwanja ya volunteer ri ni ndutite maundu o ta makiria ta mana na ndaririe muthenya ungi turahingura migunde ya kambuni ingi ya Train Africa riga atiriri gukara kwa Radio Maria ni kwamenyithia atiriri ati mundu ndasurvivaga tu ni tondu wa mbeca excuse me mundu ndasurvivaga tu ni tondu wa mbeca so riu ni ngugi wa Karanja ni Ngai ni andutite atiriri aikonda ikarie miaka mugwanja ite kurihwo ni mundu riu ni Ngai ni ani train ya kimenyeni atiriri ati mbeca ticio cingitura mundu so I cannot do digikora undu wothe nigetha nyone mbeca and I don't value money ni nyendete mbeca tuti mundu tendete mbeca but ni kwina maundu itangeka nigetha nyone mbeca ndingiya mbeca cia mundu nigetha nyone mbeca ndingitunya na mbeca cia mundu nigetha mbeca ndingituika corrupt nigetha njike I could out go survive miaka yo mugwanja tondu riri ona difference ya hindi ndaikara kwa Radio Maria na matuko-ini mayari it is no tete ni undu munene muno ngite naguo gukorwo ndina gwako hindi yo na gukorwo ndiraria wega so there is no that big difference tondu na hindi yo ri ndiagikuire so ni andutire atiriri ati to ni ndingika undu ni undu wa mbeca. Number 2 ni arutire undu wangi wa magegania ati gweterera Ngai ni kindu kia bata muno na Ngai hinda ria Ngai ria kinya ni acenjagiria mundu miturire na gatuma maundu mothe magatuike ma kugacira undu ungi wa gatatu rathomire kwa Radio Maria hinda ndikaria kwa Radio miaka yo mugwanja onjetire mwathani nigetha oke ahingurire mirango ni atiriri ati God is interested in my heart more than whatever he is giving me ati Ngai ena bata muno na ngoro yakwa to ndagia na ngoro njega na nikigwa utukiuga atiriri be a genuine person ikaraga wi mundu tari na maroro ikaraga wi mundu wina ngoro theru ikaraga wi mundu wina ngoro tondu Ngai nda mundu wina ngoro theru hingo ciothe na kigwa thiini wa mandiko migaga atiriri thiini wa Mariko 11 ati no ati ugikorwo ni athi kurutira Ngai gongona no ko ni muhitanitie na muru wa thoguo abothi muiguithani na muru wa thoguo utanoka kwamba kurutira Ngai igongona wambe ukorwo wina ngoro theru ngoro yo theru Ngai ni wendaga ona thiini wa Psalms 51 ugaga atiriri ati ngoro yo henjekete na kahira ri Ngai we mwene ndangimira so Ngai ni endaga andu genuine Ngai ni endaga andu a ngoro theru Ngai ni endaga andu wega undu ucio nderutire muno undu ndio wa kana nderutire ni atiriri nderutire ni wa magania ni atiriri ati Ngai agikwenda ni akuharagiria nigetha gutweki wendaga na maundu maingi muno ndathomire niki ndimutaririe undu ungi riu wa magegania muno hindi twambiririe YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC TV ri Ngai ni atotete gututeithiriria muno
na akahota gutuikia mbere muno tondu ngurikana mekini mugwanja ndambiririe guthie mahoya kundu gwetagwo Finzensian Retreat Center ndathia nginya Subukia ngathie shrine iria ingi ciothe ngathi mahoya so ndatukire mundu wa mahoya na every Friday ngathi mahoya ngehinga kuria na kunyua na ngeka maundu maria mangi mothe nigetha Ngai atuike wa gukorwo akindeithia nigetha nduike wa gukorwo ngikinyanira na hindi yo miaka-ini mugwanja ri nigetha njuke kwambiria YouTube channel ri na ndugano ndanaheana ni njikaraga ngiheanaga ri andu ingi ni manjiraga ndwambirie YouTube channel kamera hihi no ndiambiririe hindi ndi na idea ya bagi atie gathie kune gakinyanira atene geka atia but each and every year mwako kiambiriria ri ni njigagera kindu gitagwo prayer and fasting ya kuria Ngai direction yake mwako uyu kwenda twikete mwako uyu kwenda twike maundu mariku macio mothe so I started fasting na ndambiria kuhoya ri ni ndikanaga wega ngira Ngai icon ni kwenda nyambirie YouTube channel undehere mundu oke twambirie channel ono God moi so naigira channel ri ndambia go pray for 21 days ri wiki ya mbere ya thirari a friend of mine waku magwito gicagia kihurira kinjuria kwerwa ati Ngugi we ni urecire kwambiria YouTube channel ngikira tiki ngimenya ndimwirite undu no Ngai ni amwariria oke twambirie YouTube channel ngimera ini nyambagiriria but nike tuhoe Ngai ni ekundeithia tumenye neta tugwika wiki ya keri ahurira akihurira thimu akinjira atiriri wena ndukamake guka twambiririe channel na twambiririe channel guka na kamera ciakwa ni ndigushutaga ni ndikwendetagira ngimenya Ngai ni acokia mahoya make we mwene na njira ciake mwene na nikio na YouTube yangu wa Karanja MCTV yumete maruini na guthaitha Ngai na gutuma Ngai ahingure mirango yo na Ngai akihingura mirango yo tondu Ngai ni mwihokeku na hindi rokire within struggle tukiambiria YouTube channel ikiambiriria within 1 month on 10,000 subscribers within 3 months 30 ugwo tukikwa twi tu thaisi twi ngiri mara matuma 30 but ni kuri na maundu mangi Ngai andeithĩtie ngamenya miaka yo yothe hindi no ndaikara kwa Radio Maria ri Ngai ni turinaga ni tondu Ngai ni amenya muthenya umwe ni akanjihokera media yakwa na njokere media yakwa ta ukorwo ngiariria andu ingi muno na ahe wisdom yo na hote kumenya wira ucio uri rutaga nigetha hindi ngota kuruta ri ngagia na ugi ucio koguo ri ndi kwa Radio Maria ri miaka mugwanja yathira ri Inoro TV kiambiria that was back 2015 na ni ndire na niona ndire na kirota ati muthenya umwe ni ngakora TV ni because it was not ni undu ucio ndwari wakwa so Inoro kiambiriria gwituika ni marenda mundu wa kuhost tafarira ya unduire and if witikie Ngai ni mwihoke kude show yo ri ni ndahostaga kuria kwa Radio Maria so ngithie ngika interview ndi muhe story yo tuka the long story short ngithie ngioyo ngingira TV ni na ngiambia go prepare uguo ngicoka ngiuma ku ngithi gwa kameme ngiaka tafarira kigunye kia wonjori na nginyitira kwibanga kwa kahinda kanini uguo Ngai akihariria kwambiriria gwika video na ngituika mundu wa kuingira TV ni ngietendete kumenya TV itoe muthenya umwe Ngai ni akahuthira ni tondu wa ministry ya ndeithagia koguo ri muthigwa kwa mbere TV ni ri Ngai anduraga TV ni niki tondu amenya muthenya umwe ni ngambiria YouTube channel na YouTube channel ni gabataraga ugi wa kota ku host na akandura in professionals TV ni getha hote ko ndi mundu ungiota ku host tafarira nginya iria nditurata iria mutu hostaga guku that is number 1 number 2 Ngai ni ahire skills cia gwika production tondu ni go ndi producer nyingi wa tafarira iria tukoragwo twina cio guku Ngai ni ahete wiro cio ko ndi producer wa maundu macio mothe number 3 Ngai ni amenyaga muthenya umwe ni akanjihokera ministry aheage andu manyumba kwetukira Ngugi wa Karanja MCTV na ngwirie ni andutire atiriri ati nie ndirabatara kuya mbeca cia mundu nigetha nie ndonge nigetha ngie kindu kia mundu na ministry ya Ngai anjihokeire no njuge ndi mbere ya kamera no njuge atiriri I'm faithful 110% ati mbeca ni heagwo cia thini mbeca heagwo nigetha twakire andu aria angi ndingiciria niki tondu nimenyete mbeca tucingitura mundu muoyo na ni ndingiria thina wa mundu ati nigetha ndiwikire because God has blessed me with my own money ndirabatara kuya mbeca cia ene nigetha nie ndigune ndirabatara gwaka nyumba nyingi nigetha ritwa ria Mwathani gocwo na kio gatumire Ngai amenya ati you do not have to steal ndabatara kuiya ati nigetha utonge ndabatara kuiya ati nigetha wikare wega ndabatara kuria kindu kia mundu tondu kindu kiria mundu ahandaga no kia kagetha koguo ri ministry Ngai namenya ni akanjihokera ministry na ni abatara kuhaririria nigetha nduike mundu mwihokeku thiini wa ministry ria aheire number 3 ukondiriri maria ni kwa ndutire horo wigie gweterera Ngai na gweterera Ngai na kumenya hindi ria Ngai ria kinya ri no Ngai ni atumaga mundu mothe matuike ma ukoro magikinyanira
macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa Ngai athomithĩtie thĩinĩ wa ũtũũro na ngwenda kũmĩria mũndũ ũrĩa ũranjĩrĩra ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ũgeraga thĩinĩ wa ũtũũro rĩ sometimes no nĩmo ũkorwo ũkĩ understand the meaning yamo no in future nĩ ũkahota gũkorwo ũkĩ understand the meaning yamo gatagatĩ-inĩ kaũndũ karĩa kangĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũgũtaara mũno na ngwĩre always be a genuine person wherever you are. Ngoro yaku nĩ koragwo ĩ theru ndũkanaturithie mũndũ ndũkanareke mũndũ agĩe naruo nĩ tondũ waku koragwo wĩ mũtheru hingo ciothe tondũ Ngai ngoro ĩyo ĩherete na ĩhenjekete na ĩkahera na ngoro ĩyo theru Ngai ndangĩmĩira. Ngai nĩendete andũ maheraga mehia mao. Ngai nĩendaga andũ mena ngoro njega nĩgetha marathime na mehokere maũndũ manene mũno nĩgetha amatue kĩu Ngai endaga magatuĩka. Number 2, korwo wĩ mũndũ wa gwĩka wega, be a good person ndũgatuĩke mũndũ wa kwĩrĩhĩria. Korwo wĩ mũndũ wĩna ngoro theru, mũndũ ũigaga Ngai mahoya-inĩ make mothe, commit all your ways to God. Na ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ mahoya macio mothe ũtũũraga ũhoyaga rĩ Ngai nĩamaiguaga, Ngai nĩagagũcokeria mahoya macio na mĩaka ĩrĩa yothe ndavolunteer kwa Radio Maria rĩ Ngai nĩandĩhĩte mĩaka ĩyo yothe. God has paid me double portions na Ngai andathimĩte na njĩra njega. Mũndũ wa volunteer thaa ici niwe Ngai ahũthagĩra agakĩra andũ manyũmba. Mũndũ wa volunteer matuko-inĩ macio mothe niwe Ngai ahũthagĩra mũthenya ũmũthĩ. And I can tell you for free atĩ niĩ nĩnyonete kwĩhoka Ngai na kumwĩrĩgĩrĩra na gũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũmũthaitha nĩ kũhingũraga mĩrango. I want to encourage you ũranjĩndorera. Maybe you are going through some things in life. Ũrarigwo nĩkĩ kĩratũma ũgerere maũndũ marĩa mothe ũragerera mũthenya ũmũthĩ. Could it be that God is preparing you for something big? No korwo Ngai arakũharĩrĩria nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno agũtuaga tondũ Ngai akoragwo akĩrora mothe process agũtue na akũharĩrĩrie nĩgetha oke agũtue kĩu endaga gũgagũtua. Ngai arogũteithĩrĩria mũno makĩria. Ngai arokũmĩrĩria inyuĩ mũmagĩrĩria inyuĩ mũrutaga mawĩra maingĩ angĩ mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ amwe mwĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha mwĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha Ngai amũrathime. Keep pushing, keep praying, keep believing, keep trusting God. Njugaga our tomorrow must be greater than today. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere na kũmũhoya, thiĩ na mbere na kwĩrutanĩria, thiĩ na mbere na kũiga moko-inĩ make. As long as you keep God first, one day one time Ngai nĩagagũcokeria mahoya na maũndũ marĩa mothe ũtũũraga ũhoyaga ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmona. We shall continue talking more about this thĩinĩ wa channel ĩno. Continue subscribing, continue liking, continue tũkĩaragia maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani na maũndũ mothe no marĩkinyanĩra, maũndũ mothe no marĩgacĩra. Nĩ Jesũ wa Karanja MC. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, thiĩ na mbere na gũshare, thiĩ na mbere na gũcomment. Let us grow each other. Ndĩmũhoyagĩra muone wega, ndĩmũhoyagĩra mũgacĩre tondũ inyuĩ mwagacĩra na nĩndagacĩra. Ndĩmũhoyagĩra mũkinyanĩre tondũ mwakinyanĩra nĩndakinyanĩra. God bless you. See you next time. God bless you.